Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa Januari. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa kũmahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto mageithanĩtie na ũrĩa ũrarĩ Deputy Chief of Staff thĩinĩ wa wabici kana tuge thĩinĩ wa thirikari etagwo Eliud Owalo, ũrĩa ũrĩkĩtie kuga nĩ atiga wĩra. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga Ruto Owalo game. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ na mũno ataramu a gĩsiasa maroiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa Owalo gũtuĩka atĩ nĩ atigĩte wĩra gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo. Aroigire atĩ atiga wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president. Ũyũ ti mũndũ wanarũgama gĩtĩ akahotana, koguo andũ aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũcoro wa President William Ruto. President William Ruto no arathiĩ na mbere na gũtindĩka ndama ciake ciĩgiĩ gĩthurano gĩa 2027. Koguo nĩ kũrĩ andũ maroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩa mĩthako yake ya gĩsiasa agĩthiĩ na mbere na kwĩmathĩra tamu ya kerĩ mwaka wa 2027. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa kĩama kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ngucanio. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo mwena ũmwe ũkiuga marenda gũthiĩ gwĩ thirikari magĩe na ngwatanĩro na President William Ruto. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ makoretwo makiuga aca, kĩama gĩkĩ gĩtikwendio, kĩama gĩkĩ ona gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩharĩrĩria ũhoro wa ithurano cia mwaka wa 2027, ona hihi kĩrũgamie mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩwe mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩu kĩa president mwaka ũcio. No kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarĩ na mũcemanio kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na kĩama gĩkĩ nĩ kĩracokire gũtua itua, kĩroiga rĩu nĩ magĩgũkorwo gĩkĩnyitanĩra na President William Ruto. Na kũratuĩka mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga rĩu nĩ ahetwo rũtha rwa gũthondeka kamĩtĩ kana hihi ona kwambĩka mĩario na mwena wa gĩthirikari. No ũndũ ũyũ to mũhũthũ, ũndũ ũyũ no ũrĩcoka gũtũngia ũregani, tondũ ona hĩndĩ ĩno mararĩ na mũcemanio nĩ kũrĩ abithaa amwe a kĩama matanathiĩ mũcemanio ũcio. Aya nĩ abithaa arĩa maratongoretio nĩ Secretary General wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Edwin Sifuna. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga scramble for 2027. Ngathĩti ĩno ĩkoiga kwĩna ũthuthuria mwerũ, na ũthuthuria ũyũ wekwo nĩ wonanĩtie atĩ gĩthurano kĩngĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩgĩkorwo arĩ mbere nĩ President William Ruto. No haha ningĩ ona angĩgĩkorwo president agĩkĩoneka karĩ we ũngĩgĩkorwo arĩ mbere, haha hena kĩũndũ kĩngĩ kĩritũ. Gũtirĩ mũndũ ũroneka akinyĩtie kura ya wĩtĩkĩrĩku ũrĩa wĩtagwo wa 50 plus 1, nĩ kuga gũtingĩgĩkorwo nĩ mũhotani wa gĩthurano gĩkĩ na raundi ya mbere. Na kĩũndũ gĩkĩ no gĩcenjie, tondũ andũ aingĩ nĩ maroneka matirĩ maratua matua. Andũ aya matatuĩte matua angĩgĩkorwo nĩ mekuga mwena ũrĩa mangĩgwĩra, haha nĩho gĩthurano gĩkĩ gĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ gĩatuithanĩka. Koguo maũndũ ma gĩthurano gĩkĩ marĩ o kũraya, tondũ andũ aingĩ matirĩ marahota gũtua matua. Gĩthurano kĩngĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ, matirĩ maratua kana hihi mangĩgĩkorwo makĩnyita mbaru mũhũranĩri wa mũng'ethanĩro, kana hihi mangĩgĩkorwo makĩenda gũcokia President William Ruto gĩtĩ-inĩ. No mũno no tuge andũ aingĩ matihotete gũtua matua, tondũ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ ũraruta mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩwe ũngĩkĩrirũkia bendera yao ya gĩtĩ gĩkĩ gĩa o president gwakinya nĩ mwaka wa 2027. Ngwĩciria maũndũ no korwo nĩ magagĩcenjia hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro ũrĩcoka gũtangatha line-up yao, andũ magĩkorwo nĩ matua itua kana nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Eliud Owalo nĩ atigĩte wĩra. Owalo ararĩ mũnini wa mũnene wa aruti a wĩra, na gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩa level ya minister. Gĩkĩ ti gĩturwa kĩnini, nĩ gĩturwa kĩnene. Akiuga gĩtũmi gĩake gĩa gũtiga wĩra, Owalo aroigĩte atiga wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president, nĩgetha athiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gwetha gĩtĩ gĩkĩ ithurano igĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. No rĩrĩa Owalo aranĩrĩire atĩ nĩ atiga wĩra, ũndũ ũyũ nĩ ũtaũrĩtwo na njĩra nyingĩ mũno, na andũ nĩ mahanyũkĩte gũkorwo makĩruta woni wao. Na ataramu othe a maũndũ ma gĩsiasa na maũndũ megiĩ thirikari nĩ metĩkanĩirie na makoiga atĩ gũtiga wĩra kwa Owalo gaka ti kaũndũ oro ũguo, gaka ti kaũndũ karĩa getagwo ka routine reshuffle. Haha maũndũ nĩ merĩ tu, na ndũgecirie ũndũ wa gatatũ, tondũ hatirĩ na ũndũ wa gatatũ. Maũndũ maya merĩ nĩ maya. Ũndũ wa mbere, either wabici ĩno Owalo ararĩ ĩno ya Deputy Chief of Staff nĩ wabici ĩkoretwo na mathĩna mayo manene. Ũririkane thirikari-inĩ rĩmwe no ũkore mũndũ ena wabici nene na gĩtĩ kĩnene, no gũtirĩ ũndũ wĩ kĩene mũndũ ũcio ekaga. No gwĩkorwo nĩ kĩũndũ ta kĩu. Kana ũndũ wa kerĩ, Owalo akorwo nĩ kũrekio areketio nĩ President William Ruto, akerwo athiage mbere nĩgetha akabange mĩthako ya President William Ruto ĩgiĩ maũndũ ma ithurano cia mwaka wa 2027. Na ataramu arĩa aingĩ maroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo kĩna ũhoteku mũnene. Ta reke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega. Hĩndĩ ĩrĩa Owalo oigire nĩ atiga wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ gĩa president, hĩndĩ ĩyo norĩo nganja ciacokire kwambĩrĩria. Wa mbere gwĩkĩrĩra ndeto ĩno nganja arĩ MP wĩtagwo Millie Odhiambo. Odhiambo akĩaria ndeto ĩno nĩoigĩte atĩ Owalo gũtuĩka atĩ nĩ atiga wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president, oigĩte atĩ ĩno nĩ hot air. Hot air nĩ kuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ na kĩene, na agĩcoka akiuga atĩ ĩno nĩ fool's errand. Fool's errand nĩ kuga ũyũ nĩ wĩra wa burĩ, ta kũgeria gũtahia maĩ na gĩcungi, kana hihi na njĩra ya gĩtĩo nĩ kuga nĩ wĩra wa burĩ, wĩra wa wana, o ũndũ ũmwe na kaũndũ karĩa Kangĩtwo nĩ ta gũteng'eria rũhuho. No Odhiambo we mwene nĩ oigĩte Owalo nĩ ũndũ ũngĩ arateng'eria kana hihi he wĩra ũngĩ ahetwo, no ti gĩtĩ gĩa president kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ atiga wĩra nĩgetha agagĩethe. Andũ angĩ no makoretwo makĩaria ta mĩario ta ĩno ya Millie Odhiambo na makoiga oro ta ũguo, makoiga Owalo nĩ wĩra ũngĩ ahetwo wa mĩthako ya gũgateithia President William Ruto tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Either gũgĩkorwo nĩ ũguo gũthiĩte atĩ nĩ kũrekio areketio nĩgetha agateithĩrĩrie maũndũ megiĩ ndama cia William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ 2027, kana gũgĩkorwo atĩ thirikari-inĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio cia gĩthemba itamenyekanĩte wega, no Waro nĩ ti atĩ atigĩte wĩra nĩgetha agethe gĩtĩ kĩa president. Andũ othe arĩa moĩ na mohĩgĩrĩire maũndũ maya ma gĩthirikari na maũndũ ma gĩsiasa, gaka nĩ kaũndũ maretĩkanĩria. No mũno andũ aingĩ nĩ maroiga haha ti ũhoro wa thigithigi cia gĩthirikari, magacoka makoiga o Waro arathiĩ kũhorania kandi cia gĩsiasa cia President William Ruto na nĩgetha acoke athondeke gacĩra karĩa President William Ruto agagĩkorwo akĩgera tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027. O Waro we nĩ aroigĩte atĩ ndangĩhota gũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto o rĩrĩa arĩkĩtie gũtangatha akoiga atĩ nĩ agagĩkorwo agĩetha gĩtĩ kĩa president mwaka ũcio wa 2027. No na gũtariĩ ũguo, mũtaaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Odoyo Owidi nĩ aroria nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ Owalo angĩhota kana nĩ kura irĩkũ icio Owalo angĩhota gũcokanĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyanza. Owalo nĩ ma nĩ mũndũ ũtĩĩtwo kũrĩa mwena wa Nyanza, nĩ mũndũ ũĩkaine wega, nĩ mũndũ wĩna mĩri kũrĩa mwena wa Nyanza. Ũguo Owalo ti atĩ arathiĩ kũrĩa Nyanza kwao kũmera we nĩwe gũkũ, nĩ andũ mamũĩ, nĩ andũ makoretwo matwaranĩte nake kwa mĩaka mĩingĩ. No hihi kũmenyekana ti kũiganu guoka nĩ ũmathi wa kura cia president. Koguo andũ aingĩ nĩ maroiga kana ona mũtaaramu ũyũ nĩ aroiga gĩkĩ ti gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo atĩ nĩ kĩiganu gĩa gũtũma Owalo atige wĩra mũnene thirikari-inĩ gũcoke gũtuĩka atĩ athiĩ gwetha gĩtĩ kĩa president. No hihi onake president ndarĩ na bata wa Owalo gũkorwo agĩcokanĩrĩria kura ciothe cia mwena wa Nyanza. President William Ruto nĩoĩ Owalo tiwe Raila Odinga, naho president nĩoĩ gũtirĩ Raila ũngĩ kũrĩa mwena wa Nyanza. Raila nĩarĩkirie gũkua na nĩaramenya gũtirĩ mũndũ ũkinyĩtie uge ta ũrĩa warĩ na Raila Odinga. No gũkorwo Owalo areketio nĩgetha atinie gĩcunjĩ gĩa kura imwe cia mwena wa Nyanza. President no korwo ndaretha kura ciothe cia gĩcigo kĩa Nyanza, nĩoĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcicokanĩrĩria ci ciothe hamwe ta ũrĩa Raila Odinga ahotaga gwĩka. No gũkorwo Owalo areketio nĩgetha atinie gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kura cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza. Hinya wa kĩama kĩa ODM nĩ kura ya Nyanza yothe gũkorwo ĩrĩ kĩondo kĩmwe, kana kura ĩno ya Nyanza gũkorwo ĩcokanĩrĩire ũguo. Raila Odinga gaka nĩ kaũndũ ahotaga gwĩka. Owalo ndangĩrwo atĩ kaũndũ gaka nĩ kaũndũ angĩhota gwĩka, tiwe Raila Odinga. Mũbango wa President William Ruto no ũkorwo arenda kura ya Nyanza ĩringwo njatũ nĩgetha kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩtarĩ na uge wa hamwe kũrĩa mwena wa Nyanza. Ũguo maga kura ciothe cia Nyanza no maremwo nĩ gwĩkinyĩra. Gaka nĩ kaũndũ kangĩgĩkorwo gagĩteithia President William Ruto, tondũ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩngĩgĩkorwo kĩna uge na kura ciothe cia mwena wa Nyanza, aya no makorwo mena hinya wa gwĩkinyĩra, na haha no makorwo nginya na hinya wa kũrũgamia mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa president. Ũguo Owalo, ngathĩti ĩno rĩga, no ũkorwo areketio eta mũndũ wa gũthatia mĩbango ya kĩama kĩa ODM kũrĩa mwena wa Nyanza. Tony Gacoka, ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩsiasa, akoragwo kĩama-inĩ gĩa KANU, nĩ aroiga Owalo nĩ mũtũmwo kana mũrekio wa mũndũ ũngĩ, na hihi mũndũ ũyũ nĩ President William Ruto. Gacoka aroiga Owalo atĩ areketio tene nĩ President William Ruto ũrĩ mũbango wa Ruto wa kwĩgwatĩra kura ya mwena wa Nyanza mwena-inĩ kũrĩa wa mwena wa Nyanza gũgĩkinya mwaka wa 2027. Gacoka nĩ aroiga nĩoĩ Owalo wega, ũyũ nĩ mũndũ manaruta wĩra nake. Aroiga marĩ hamwe magĩka kura ya Raila Odinga ya president mwaka-inĩ wa 2013. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ marĩ na mũngano ũrĩa wĩtagwo wa CORD. O we Owalo nĩ acokire kwĩma kwĩ Raila, agĩcoka kũrũga kwĩ Musalia Mudavadi, no ningĩ ataikarĩte mũno nĩ acokire kũrũga kwĩ President William Ruto. Hĩndĩ ĩyo William Ruto ndakĩrĩ president. Gacoka aroiga atĩ Owalo athire kwĩ Ruto tene ona hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wonekaga ũtagĩrĩire kũrĩa kwao mwena wa Nyanza. Ũguo Ruto na Owalo aya nĩ andũ moyaine wega na andũ makoretwo makĩruta wĩra hamwe kahinda-inĩ ka mĩaka mĩingĩ. Na Gacoka akoiga Owalo nĩ kũrekio areketio nĩ William Ruto nĩgetha akarenge kĩama kĩa ODM mĩri kũrĩa mwena wa Nyanza. ODM ĩtarĩ na mĩri nĩ ĩgũkora nĩgekora handũ ĩngĩgĩkorwo nĩ ĩrona ũgwati. Hĩndĩ ĩno ODM, ũririkane, nĩ ĩgakorwo ĩgĩka o ũrĩa William Ruto akamera meke. Koguo arenda kũmarenga mĩri nĩgetha matigakorwo na hinya wa gwĩkinyĩra, magagĩkorwo me handũ mageka o ũrĩa President William Ruto agakorwo akĩmera meke tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027. Na ODM ĩrĩ na hinya, ũririkane, no ĩnyite William Ruto mĩgwate. Ririkana kĩama kĩa ODM nĩ kĩretia gĩtĩ kĩa deputy president, na William Ruto gĩkĩ nĩ kĩama akoretwo akĩranĩra kũndũ gũtiganĩte, nĩ erĩire nginya gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president. Ruto nĩ akinyĩte akinyĩte handũ hihi akona gĩtĩ kĩũndũ gĩkĩ no gĩcoke kũmũrehera thĩna kũngĩgĩkinya. Ũyũ nĩ mwena ũmwe wa ODM na mena hinya na nĩ maretia gĩtĩ kĩa deputy president, na ũndũ ũmwe President William Ruto angĩenda gwĩka nĩ kũnyihanyihia na gũceha kĩama kĩa ODM, nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩngĩgĩkorwo nĩ gĩacehacehwo, nĩ gĩgakorwo gĩtarĩ na uge na nĩ gĩgakorwo gĩkinyĩte handũ nĩ makoya kĩrĩa William Ruto agagĩkorwo akĩmathukĩra matarĩ na ciũria nyingĩ, tondũ nĩ magagĩkorwo makĩmenya onao hinya wao nĩ ũthirĩte. ODM ĩngĩkorwo ĩna hinya no yũmie kĩongo. Either ODM ĩna hinya no ĩtie kĩrĩa ĩngĩenda matekũbucia na moige gĩkĩ no nginya tũnengerwo, kana ona ODM makinya handũ moige nĩ mekũrũgamia mũndũ wao wa kũrũanĩra gĩtĩ kĩa president. Gaka nĩ kaũndũ andũ amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM matagwetete, na ngathĩti ĩno raiga ũguo nĩguo William Ruto atarenda. Ndarenda kĩama kĩa ODM kĩna hinya, tondũ nĩ gĩgamũng'ethera na kĩmwĩtie kĩrĩa gĩgakorwo gĩkiuga no nginya maneo, ona kana makinye handũ mecirie no marũgamie mũndũ ũrĩa ũngĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Koguo President William Ruto arenda ODM ĩtinĩkange na kura ciayo ikorwo nĩ cianyagana, na ODM ya mũca rĩu no ĩthiĩ ĩkũnjĩte mũting'oe kũrĩ we, na nĩ magacoka gwĩtĩkĩra kĩrĩa makaneo. Ayub Savura onake noguo aroiga Owaro ndangĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Savura nĩ aroiga Owaro ndarĩ acinda gĩtĩ oro na kĩmwe maica make, ũguo gĩtĩ kĩa president gĩrĩ kũraya mũno nake, na gĩkĩ ti gĩtĩ kĩrĩa kũratuĩka gũtuĩka atĩ nĩ aretha. Owaro mĩaka-inĩ ĩna akoretwo arĩ mũndũ wa bata harĩ President William Ruto. Nĩ ũmwe wa arĩa mateithĩtie president gũthondeka kĩũndũ kĩrĩa gĩetagwo kĩa bottom up. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa president ahũthĩrire ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Oho nĩ gũtuĩkaga atĩ Owaro nĩwe wacorire mĩbango yothe ya President William Ruto ya gũkorwo akĩingĩra kũrĩa mwena wa Nyanza. Ũririkane Nyanza nĩ kũndũ gũkoretwo kũrĩ kwa mũng'ethanĩro, na mwaka wa 2022 gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩarĩ mwena wa mũng'ethanĩro biũ. Owaro nĩ kũratuĩka nĩwe wacorete mĩbango ĩno yothe ya president, ũrĩa egwĩkorwo akĩingĩra kahora kahora mwena wa kũrĩa Nyanza. Owaro mbere arĩ minister wa ICT, no president hĩndĩ ĩrĩa acokire gwĩka reshuffle na ndamũteire, amũtwarire wabici-inĩ yake agĩtuĩka mũnene kana mũnini wa Felix Kosgei thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩa gĩkĩro ta kĩa minister, na President William Ruto, ngathĩti ĩno raiga, athakaga siasa ciake ta mũthako wa chess na Owaro no ndamenge ĩrathiĩ na mbere na kũikio nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na mĩbango yake ya 2027. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ, no tũgĩthiĩ na mbere nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ Christian Industrial Training Center Nairobi, ĩno nĩ college ĩtongoretie gũthomithia kothi cia diploma, certificate na artisan. Nĩ ũgũthoma kothi cia business, maũndũ ma ICT, engineering, catering na hospitality, barista, CCTV, ũndũ ũmwe na ũthondeki wa thimũ cia mobile, caregiver, maũndũ ma building na construction. Na ũrabatara gũkorwo wĩna grade ya C minus kana ya D plus. Mena facility cia kĩrĩu cia gũgũteithĩrĩria, na oho mena hostel cia anake na airĩtu. Na namba yao ya thimũ nĩ 0722954039. Tũrĩ o haha maũndũ-inĩ maya megiĩ ciama. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna hinya. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩna uge mĩaka ta 20. No ngathĩti ĩno ĩrĩga kĩama gĩkĩ kĩrorete gwatũkana. Ũndũ ũyũ nĩ ũronanĩtie wega mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Kilifi. Mũthenya wa ira kamĩtĩ nene ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ ĩracemanĩtie kũrĩa mwena wa Kilifi. No Secretary General wa kĩama wĩtagwo Edwin Sifuna mena Deputy Party Leader wĩtagwo Godfrey Osotsi matinathiĩ mũcemanio ũyũ ũratuĩkaga nĩ wa bata wa gũgĩkorwo ũgĩtuithania maũndũ marĩa makoretwo mena ngarari thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Mũcemanio ũratongoretio nĩ mũnene wa kĩama gĩkĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire Oburu Odinga mena andũ a kĩama, no andũ arĩa mararĩ mũcemanio ũyũ nĩ andũ arĩa makoretwo makiuga kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthengerera mwena wa President William Ruto. Arĩa matanathiĩ mũcemanio ũcio nĩ arĩa makoretwo makĩbinga ndeto ĩno yothe, na arĩa makoretwo makiuga kĩama gĩkĩ nĩ kwendio kĩrendio kwene President William Ruto. Aya nĩ arĩa makoretwo makiuga kĩama gĩkĩ gĩtikwendio na kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩrũgamia. No Oburu, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ arageragia kũhumbĩra thoni na maũndũ maya ma njatũ na mbara, na aroiga atĩ Sifuna ona ti kũrega araregete gũthiĩ mũcemanio ũcio, atĩ Sifuna nĩ arahoerete rũtha rwa gũkorwo ndegũthiĩ mũcemanio ũcio, atĩ tondũ nĩ ndege ĩramũtigĩte. Koguo Sifuna atĩ ti mũcemanio araregete gũthiĩ, nĩ ndege yake ĩramũtigĩte, kana kũragĩa na ihĩngĩca cia gũgĩkorwo akĩnyita ndege ya gũthiĩ gĩcũa-inĩ. Mũcemanio-inĩ ũcio Oburu nĩ aroigĩte nĩ arenda kũnina ngucanio iria ikoretwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, no thĩna nĩ atĩ nĩ kũrĩ na abitha amwe a kĩama maroiga andũ ta Sifuna arĩa mararega ODM yendio kũrĩ thirikari. Nĩ kũrĩ andũ amwe maroiga aya mabatiĩ gũkorwo magĩtitimũrwo na makorwo makĩingatithio biũ moime kĩama-inĩ gĩkĩ. Oburu we nĩ ararega kuoya ikinya ta rĩrĩ rĩa gũkorwo akĩoera kana kũingatithia arĩa mararegana na maũndũ maya marabangwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na Oburu ararega maũndũ maya nĩ kũmenya angĩka ũguo, kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrĩa gĩkoretwo na mathĩna rĩu no gĩgĩkinye handũ gĩtuĩke nĩ kĩaharagana na nĩ gĩathira biũ. No hihi Sifuna No gũgĩkorwo araregete gũthiĩ mũcemanio ũcio nĩ kũmenya kĩrĩa kĩrathiaga kwarĩrĩrio. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ira, Oburu nĩ araheirwo rũtha nĩ kamĩtĩ ĩno ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama. Arerwo no athondeke timu ĩrĩa ĩgũtongoria mĩario ya ngwatanĩro wega na President William Ruto. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonereria kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrorete kũgĩa na ngirimiti kinyi na magĩkorwo makĩnyita President William Ruto mamũnyite mbaru tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Na oho nĩ kuonekanĩte atĩ Oburu na timu yake matirenda gwĩkithia mũcemanio wa delegates wa gũthura abithaa erũ a kĩama, na mararega gwĩkithia mũcemanio wa delegates nĩ guoya menaguo atĩ mũcemanio ta ũcio ũngĩkwo, Oburu na njaguti ciake mahota gũkorwo magĩikio nja. Ndeto nĩ iroiga atĩ ona andũ amwe a nyũmba ya Raila Odinga nĩ marenda gwĩkwo NDC nĩgetha Oburu na andũ hihi angĩ arĩa makoretwo manyitĩrĩire ũtongoria wa kĩama macoke matuĩka nĩ maingatithio, na nĩkĩo Oburu na arata ake matarenda NDC ĩkorwo no ĩkĩke. Onake President William Ruto nĩ kũratuĩka atĩ ndarenda NDC ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM ĩkwo, tondũ ndangĩenda Oburu ahamũrithio mũndũ. President arenda athiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ũtongoria wa kĩama nĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Oburu Odinga. Mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ira nĩ kũrerirwo atĩ NDC ndĩgwĩkwo, koguo gaka nĩ kaũndũ marakinyanĩirie, maroiga NDC ndĩgwĩkwo. Ũrĩa ndagũtarĩria, matirenda NDC ĩkwo tondũ Oburu nĩ aretigĩra hota gũkorwo agĩtitimũrwo, na mũcemanio ũrarĩkire na uge atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrorete mwena wa President William Ruto. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩ tondũ kagĩa cama ũguo. Maya nĩ macani ma Ellen Premium Tea. Macio namo nĩ marĩkũ? Ellen Premium Tea nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena mũcamo mwega, mũtararĩko mwega ma na makũrĩtio nĩ ũndũ waku. Maumĩte kũ? Macani maya mathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mahĩtũkie na magetĩkĩrĩka. Monekaga na ithimi cia kuma 15 grams nginya 500 grams. Mena flavors cia tangawizi, hibiscus na green tea bags. Na monekaga kũ? Ellen Premium Tea monekaga na thogora mũbacĩrĩre supermarket-inĩ ciothe na nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũra 0769 915 917. Ellen Premium Tea, finest in every sip. Nĩ thinacara na ndagĩka 48 mathaa, ũkĩmenyithio nĩ Mathaga Festival 1.0. Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0, Jumamothi mweri 17 Januari, kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya, tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026. Tũrakũrehera Mathaga Festival 1.0, Kiambu Valley Gardens, Kirigiti. Cemania na mathaga maitũ Sabmido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washka wa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ John Falme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1500. Tickets for 2, 2500. Bogey of 5, 6500. Kwĩgwatĩra tigiti, dial *826*. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigĩrĩra ndagĩka 11. Nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti. Ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard, na tũrĩ o hau. Bengi ya NCBA nĩ bengi ĩthiĩte na mbere na kũhũthia maũndũ na mĩtaratara ĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩhũthĩtio, na maya nĩ maũndũ maingĩrĩtio rĩu mĩtambo-inĩ ya digital. Koguo maũndũ megiĩ ũtungata wa bengi nĩ maũndũ ũngĩgĩkorwo ũkĩhingia ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndũrabatara kũhinga wĩra waku atĩ nĩgetha ũthiĩ bengi. Bengi wĩ nayo guoko-inĩ gwaku. Ora download app ya NCBA mũthenya wa ũmũthĩ na no ũhingũre nginya account. Na wĩna app ĩno ya NCBA nĩ ũkũhota kũ deposit mbeca kuma M-Pesa ona kana gwĩka bank transfer. No wone ngombo ya nginyagia ciringi mirioni 1, no invest thĩinĩ wa fixed deposit ona kana mutual funds, no ũrĩhe bills ciaku, no ũtũme mbeca na maũndũ mangĩ maingĩ. Na ũhoro makĩria no ũhũre namba ya thimũ ya 0711056444. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, arutwo a grade 10 nĩ marambĩrĩirie kũingĩra thukuru mũthenya wa ira, ona gũtuĩka aciari no mbu maroigaga nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ makoretwo me maritũ. Aciari maria na ngathĩti ĩno nĩ marageragia kuga maũndũ ti mahũthũ, maũndũ nĩ maritũ, na aciari angĩ nĩ maroiga atĩ maũndũ maritũhĩtio nĩ ũndũ wa ũrĩa indo ciĩna goro. Aciari angĩ nĩ maroiga indo ina goro na indo iria irataragwo ciĩna goro nĩ ta uniform na indo ingĩ nyingĩ, kĩhĩri kĩa indo iria arutwo merĩtwo no nginya mathiĩ nacio hĩndĩ ĩno maracoka thukuru. Oho thukuru nĩ ciongereire mabeca na maruta mahithanie ũguo igũrũ rĩa bithi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩhinya aciari. Aciari nĩ maroiga nĩ marakora atĩ kwĩna mbeca ingĩ thengia wa school fees iria marerwo no nginya makorwo makĩrĩha. Aciari mararokete mathukuru rũcinĩ rwa tene. Ngathĩti ĩno ĩroiga amwe mararokete tene ta thinacara, amwe ona ti kũroka. Ngathĩti ĩno ĩroiga kũrĩ arĩa marararĩte magĩthiĩ ũtukũ. Ririkane kĩhinda gĩkĩ nĩ kũrĩ aciari metĩirwo. ciana kũndũ kũnaya. Koguo aya nĩ andũ mathire mathaa ma ũtukũ maraire heho-inĩ iharo-inĩ cia thukuru, metereire thukuru ihingĩrwo nĩgetha magĩkorwo magĩ kĩambĩrĩka kana kwambĩka mĩhang'o ya kũingĩria ciana ciao thukuru ũyũ mwerũ. Kũngĩ nginya bengi kũratuĩka nĩ ciambĩte ha mathukuru-inĩ nĩgetha aciari makorwo makĩrĩha school fees, no aciari amwe nĩ marageragia gwĩtetera makiuga matirĩ na mbeca ciothe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracokire gũtuĩka thĩna kũrĩ kĩhĩri gĩa aciari. No kĩndũ kũratuĩka kĩroigithia aciari mbu nĩ uniform cia kwĩrwo no nginya igũrwo handũ fulani. Gwĩ thukuru imwe ikoretwo ikĩendia ma uniform thĩinĩ wa thukuru, aciari nĩ maroiga mathiĩ makona atĩ nĩ marenderio goro gũkĩra ũrĩa mangĩragũrire handũ hangĩ. Gwĩ thukuru nacio cikoragwo cikĩorotera aciari, ũkerwo no nginya uniform ũgũre nduka fulani, na wathiĩ nduka ĩyo ũgagĩkora kũgũra bei ĩrakorwo ĩrĩ igũrũ na hihi rĩmwe ta double. Mabuku nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratũma aciari makae. Kwĩna aciari merĩtwo mathiĩ na mabuku ma gũgĩthomwo. Aciari amwe kũratuĩka marathiĩte thukuru matarĩ oro nake, marathiaga kwĩyarĩrĩria, kũmwe nĩ maraiguagĩrwo na kũrĩa kũngĩ maragĩcoka gũcokorokithio oro mĩciĩ. Kĩrathi gĩkĩ kĩraingĩra senior school, ũririkane nĩkĩo kĩrathi kĩa mbere gĩa CBE. Aya nĩ arutwo magereire thabarĩ ya ithioro na mĩhĩnga mĩingĩ mũno. Aya nĩ arutwo arĩa mambire kũgũthwo nĩ gĩthĩna kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩa COVID-19. Hĩndĩ ĩyo thukuru nĩ kũririkana nĩ ciahingirwo hakuhĩ mwaka mũgima, magĩcoka gũtuĩka nĩ mathomera mĩciĩ. Na haha kwanja arutwo arĩa makoretwo kana arĩa makĩrĩ thukuru cia mũingĩ, aya nĩo macokire kuona mathĩna makĩria. Na thukuru hĩndĩ ĩrĩa ciacokirwo, aya nĩ arutwo macokire gũtwarithio mburuguto. Oho aya nĩ arutwo magũthĩtwo nĩ mathĩna kĩhĩri, nginya mathĩna ma gĩthirikari kuonekete ĩbangĩte wega maũndũ maya megiĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE, maũndũ ta wagi wa irathi, maũndũ ta wagi wa arimũ. Maya nĩ maũndũ mangĩ makoretwo mekuo. Ona thaa ici ũguo no kũrĩ na ciũria cia kana thukuru cia sub county, ũririkane kwĩna pathway ithatũ, na kwĩna ciũria cia kana thukuru cia sub counties nĩ kũhota gũthomithia pathway ici cia CBE. Maũndũ ta ma laboratory mahota gũkorwo me mathĩna mũno kũrĩ thukuru ici cia kũrĩa icagi-inĩ. Na ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, rĩu kwĩna ũgwati wa ng'aragu Kenya, na ũgwati ũyũ kũratuĩka nĩ ũnenehete thĩinĩ wa kaunti makĩria ma 12. No thĩna ũyũ kũratuĩka nĩ mũnene mũno tondũ ndari nginya cia gĩthirikari nĩ cionanĩtie nginya thogora wa irio no kwambatĩra ũrambatĩra. Koguo andũ nĩ tuge aingĩ makĩria ma ũrĩa kũrerwo no magĩkorwo makinyĩte handũ matangĩhota gũkorwo magĩkinyĩra bei ya kũgũra irio, tondũ mathĩna maya ma bei kwambatĩra ma irio maya nĩ mathĩna marathiĩ na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Kenya Red Cross Society nĩ ũroiga atĩ kaunti 9 kwĩna ũgwati biũ ũrĩa ũratuĩka nĩ ũgwati wa gũkonorerwo maitho, ũgwati wa biũ wa ng'aragu. Na kaunti ĩrĩa kũratuĩka nĩyo hatĩrĩrie mũno thaa ici ũguo nĩ kaunti ĩtagwo Mandera. Thĩna ũyũ ũnenehetio nĩ wagi wa mbura ya mwere ĩrĩa yuraga gatagatĩ ka mweri wa 10 nginyagia mweri wa December. Mbura ĩyo nĩ yacokire gũtuĩka nĩ yahiũka, ndĩoirire ũrĩa kwagĩrĩire, na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩcongereirie ũgwati ũyũ ndĩragweta wa ng'aragu. Kaunti ingĩ irerwo kwĩna ũgwati nĩ kaunti ta ya Wajir o ũndũ ũmwe na kaunti ya Tana River. Nĩ kũratuĩka kũmwe nginya ithima rĩu nĩ ikinyĩte handũ ikahũa, koguo nginya maĩ ma kũnyuo nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gũtuĩka thĩna. Bei ya mũtu rĩu nĩ kũroneka nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩa 5.1% ũringithanĩtie ũrĩa bei yahanaga mĩeri 2 mĩhĩtũku. Bei no kuongerereka ĩrongerereka ya mũtu. Thũkũma nacio icio ririkane nĩ ibataraga mbura, ona ĩyo bei nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro gĩa 23.4%, na arĩa matongereire bei makanyihia kĩohe gĩa thũkũma. Koguo ũgagĩkora no mwaka ũgũre thũkũma nyingĩ nĩgetha ũhingie mabataro ma mũciĩ. No hihi ona guoya ũrĩa wĩho nĩ atĩ ataaramu a rĩera no marathiĩ na mbere na kuga ona mbura ĩrĩa twetereire ya mũringo, mbura ĩno yahota gũkorwo ĩgĩkundera, na thirikari no mwaka ĩkorwo na mĩbango mĩega mũno angĩgĩkorwo nĩ gũthaitĩra ng'aragu ĩrĩa ĩrambia kuonekana yahota gũkorwo ĩkĩha bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu igoti nĩ rĩrutĩte wathani, na ũyũ nĩ wathani ũgũcenjia ũrĩa atumia mena ciana marĩtuagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mena mahĩtia mabatiĩ gũtũma maikio thĩinĩ wa kinya kana maikio thero. Igoti nene rĩu rĩroiga atĩ atumia mena ciana matikohagwo kĩoho gĩa thĩinĩ, atĩ makohagwo kĩoho kĩa nja. Ũguo no ũndũ ũmwe na kuga makarekererio. Hihi marekererio no kwĩrwo marĩragwo mahũrage riboti handũ harĩa mangĩkĩrwo, no nĩ kuga nĩ matirĩohagwo kĩoho gĩa kũhingĩrwo, nĩ kũrekererio marĩrekagĩrĩrio. Hena jaji wĩtagwo Justin Ruben Nyakundi aroiga atĩ mũtumia wĩna mwana mũnyenyi ndakohagwo, na agacoka akoiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka ona ti mũtumia ũyũ wĩna mwana kĩraheria, atĩ ciana nĩcio irahera, na koguo akoiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrorwo nĩgetha ciana nyinyi itigacoke gũtuĩka nĩ ciahera. Na agĩcoka gũtua itua rĩrĩ nĩ ararekereiria atumia atatũ marohetwo, na aroiga marekereria tondũ mararĩ na ciana nyinyi. Kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũcenjia maũndũ megiĩ ituĩro rĩrĩa atumia mena ciana nyinyi marĩtuagĩrwo. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩonanĩtie wega atĩ kĩrorete mwena wa President William Ruto thutha wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kwanĩrĩra atĩ nĩ mekwambĩka mĩario ya ngwatanĩro njerũ na President William Ruto. Maya nĩ maũndũ marenda mekwo kana nĩ maũndũ megũtindĩkwo nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩkorwo kĩna ngwatanĩro na hihi magagĩkorwo me no mwe tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩrehe ngucanio thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, no thutha wa mũcemanio wa ira rĩu gũtirĩ nganja ciĩho. Nĩ kũroneka kĩama gĩkĩ kĩa ODM na kĩama kĩa UDA, kana hihi tuge mwaho wa President William Ruto, aya nĩ andũ megũgĩkorwo me thĩinĩ wa timu ĩmwe tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM nĩ ĩhete Oburu Odinga, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, rũtha rwa kwambĩka mĩario na kĩama kĩa UDA atĩ nĩgetha makĩgĩa na ũnyitanĩri na ũiguanĩri na magathondeka thirikari me hamwe mwaka ũyũ wa 2027. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ kĩroneka nĩ kĩranyita mbaru President William Ruto agĩetha itanya kana na itanya rĩa gũthurwo tamu ya kerĩ mwaka ũyũ wa 2027. No ũndũ ũyũ wĩna mũhĩnga na ũgacoka ũgagĩtũngio ũregani. Andũ ta Edwin Sifuna, Godfrey Otochi, o ũndũ ũmwe na andũ meuga ta James Orengo nĩ makoretwo makiuga matirĩ mũbango-inĩ ta ũyũ. Andũ amwe manakorwo makĩgweta makoiga angĩgĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ gĩgakorwo gĩkĩoneka atĩ nĩ gĩgakorwo gĩgĩcoka kana gĩgĩthiĩ mwena wa President William Ruto, amwe ta Edwin Sifuna nĩ moigĩte ona kaba magĩkinya handũ more na mahutatĩre kĩama gĩkĩ. Orengo we nĩ agwetete kaũndũ gaka na akoiga kwĩna mũbango wa kwendia kĩama kĩa ODM kũrĩ President William Ruto. Na mũcemanio wa ira, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ũrarĩ mũcemanio wa mathaa 6, nĩ maracokire kuonekana wega gũtarĩ nganja. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ngwatanĩro maretha, nĩ ngwatanĩro na President William Ruto. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. O rĩngĩ ngũririkania.